Urimi wa mucere kuhuthira fertilizer ina dawa ni undu ukoretwo ukiima arimi a mucere mwena wa Mwea Toro. Uu ni kurumirira maundu maria mumanaga na uhuthiri wa dawa icio. Kogu angikorwo no tupote gukorwo na fertilizer itena chemical at all kana ina kanina nini, then Mwea no tutetheke nginya mwena wa kunyithia mirimu. Taru mbere mathina maria turageragera mbere ni kubuthira fertilizer ya kirathi kia iguru muno na kubuthira fertilizer nyingi muno tondu ike mwe ni turakoragena fertilizer kuma ngonia 4-5. No thiku cia kigiriko cia kugirwo horo ni arimi a Mwea na Kenya handu ya Ruma angikorwo arimi ni mekuhimbiria njira ino njeru ya urimi. Fertilizer no turabuthira ino itu tutingimita fertilizer no tumitire compost, fortified compost. Ni thumu omubinyu muno ugacoka ugekirwo potash, ugekirwo calcium, ugekirwo indo iria mumera wagirwo ni gukorwo nacio, no ugekirwo dawa ire teithagiriria tiri urekanie kana mai makorwo ni maraingira thiini na riera nigetha tiri ukorwo ukibreathe ukigucia riera. Oguo tiri una air gaps niguo igagira mai moisture. Oigira moisture ona kugiaga mai Mwea murimi arimite na rotuba na product cia kofa ni akethaga ona mai mangiaga nginya wiki 4 kana 5. Arimi aria mahimbiirie utaramu uyu ni gukunguira marakunguira na ni mambiririe kuha arimi aria angi mauhimbirie. Da compare magetha maria ndari namo kimera githiru, da compare na maria ndiragethete kimera giki, makimera giki me iguru ni tondu wa product ici na cost of production na cost of input ni njega tondu product ici ina thogora wa thi na ina less labor na magetha makora mongererekete na njira ya magegania. Andu ni marekira chemical nyingi muno tiri-ini, no tungigena solution iria localized iria ina maundu ma unduire tukoretwo na fertilizer ina maundu ma unduire, then kaundu ta kau ni twagirwo ni gwacukuma nginya Kenya tukorwo tukibuthira maundu ta mau tunyithie uboro ta wa makansa, ni tukorwo tukinyithia tucoke kuongerera maketha mitu yield nene bebe tondu already tiri witu ni mumenyeri fertilizer iria cia kuma nja. Tiri witu tiri uramenyera uboro wa gukorwo tukimenyerera uboro wa mai na kuhold moisture. Kindu giake na raithi kwi murimi bandu ba mundu ethera oriire atani 17 urabatara ikunia rimwe ria rotuba rikiiganana na rori iyo yumaga kindu 35 neno ni 3200. Koguo murimi no arateithika ndegutinda aking'ang'ana kwetha thumu 3200 ena thumu wa ika ng'ima. Uhuthiri wa fertilizer ya kimerera no umwe wa mitaratara iria irathie na mbere na kugathikwo niguo gucokia riri wa urimi wa mucere. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Waweru wa Nyambura.